Ũmũthĩ irionga-inĩ ritũ rĩa matũra tũrĩ wodi-inĩ ya Dedan Kimathi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu. Itũra rĩa Kĩng'ero rĩ wodi-inĩ ya Kabete na gũkũ nĩ Wangigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. O itũra nĩ rĩrĩ rĩtwa na o rĩtwa nĩ rĩrĩ kĩhumo kĩarĩo. Kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na o ta ũrĩa ũrona thutha wakwa gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩhoto Naivasha. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha. No tũrathiĩ na mbere na kũhungura matũra matiganĩte gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. O mũthenya wa kiumia tũgũceragia matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ na kũraya na gũkũ kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere o itũra rĩkĩandĩkithia rũgano rwa mwanya. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ tũragũceria handũ haraya na manegene ma mũciĩ mũnene wa Nairobi, haraya na hũgũrũrũ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, o nginyagia mwena ũyũ wa Kenya hakuhĩ na Macumbĩ kana iria rĩa Ohĩndĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Nĩyo taũni ĩrĩa nene kaunti-inĩ ya Kilifi, no haha tiho mũthia wa thabarĩ itũ. Ikinya gwa ikinya kahora kahora o nginyagia itũra rĩa Ngomeni. Rĩrĩ rĩkoragwo na andũ gatagatĩ ka 11,000 nginyagia 15,000 kũringana na riboti ya ndari, na nĩ kilomita 20 rũgongo rwa taũni ya Malindi na nĩ mũciĩ wa ceceni ya mwanya ya Maũndũ ma Matu-Inĩ. Luigi Brogio Space Center kana ũrĩa yoĩkaine ta Malindi Space Center nĩ ceceni ya ũthuthuria na gũkũria ũtaaramu wa mwanya wĩgiĩ ũmenyo wa njata. The majority of personnel returned to base camp. Ceceni-Inĩ yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1960 na ĩkĩambĩrĩria wĩra mwaka-inĩ wa 1967 rungu rwa ngwatanĩro ya thirikari ya Kenya na Italy itanya-inĩ rĩa gũkũria ũtaaramu wa ũthondeki na kũmbũkia rocket kuma tĩri-inĩ wa Afrika o nginyagia igũrũ wa matu kũndũ kũraya. The third stage transition section is joined with the Antares motor. Ceceni-Inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na Professor Luigi Brogio, mũthundũri na mũrutani wĩ gatũ wa Italy, ĩna ũhoti wa gũthũrima satellite na ũrĩa ithiũrũrũkaga thĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wa space, kũrĩa kũrĩ na mabilioni na mabilioni ma thĩ ingĩ na njata ingĩ. Ceceni-Inĩ nĩ yũmbũkithĩtie satellite na rocket cia mwanya, satellite kenda ikĩũmbũka kuma rũkũngũ-inĩ rwa Kenya. Ĩmwe ya satellite ici yarĩ Ariel 5 ĩrĩa yarĩ na ũhoti wa gũthuthuria maũndũ ma rĩera. 3, 2, 1, 0. Ceceni-Inĩ gũkuhĩrĩria mũkururo wa Ikweta kũmĩtuaga ya mwanya mũno na ya bata harĩ kũmbũkia roketi, tondũ haha roketi ithiaga itekũhũra kona gwetha njĩra na ningĩ ikahũthĩra hinya mũnini kũmbũka, na ũguo nĩ kuga atĩ itihũthagĩra maguta maingĩ, na ũguo no ihote gũkua satellite ona ĩnditũ. Rũhonge rwa thirikari rwa maũndũ ma space nĩ rwĩkĩrĩire gũkũria ũtaaramu wa gũthondeka mĩtambo ya mwanya na kũhũthĩra ũthuthuria ũrĩa wekwo igũrũ wa matu kũnina mathĩna ma bũrũri ta ũrĩmi na ũcenjia wa rĩera. Ũtaaramu ũyũ ũciarĩte Taifa 1 ĩrĩa nĩ satellite ĩthondekeirwo Kenya ĩkĩhũthĩra ũtaaramu wa Kenya na kũmbũkio igũrũ wa matu nĩ kambuni ya SpaceX ĩrĩa nĩ kambuni ya Amerika yathundũrirwo nĩ mũndũ ũrĩa mũtongu makĩria thĩinĩ wa thĩ yothe, Elon Musk. Ũthundũri ũyũ wakinyanĩirio nĩ ngwatanĩro ya arutwo a University wa Jomo Kenyatta na Kenyatta University. No kũrĩ na mĩbango ya Kenya kũnyitanĩra na kambuni cia maũndũ ma igũrũ wa matu cia mabũrũri matiganĩte ta China, Italy, Japan hamwe na NASA ya Amerika gũkĩria ũhoti wa Kenya wa kũmbũkia roketi makĩria. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo gwĩkia Kenya mbere ya maũndũ-inĩ ma space, na mũthenya ũmwe a Kenya nĩ makagwetagwo na makandĩkwo mabuku-inĩ ta ũgĩa njata. Tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ
utarowe gikiro gya Kenya maundu-inĩ ma Matu-Inĩ ni amenya. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.